Orona ningĩ twacoka twaset mbeca cia ku lease mitoka ya guteithagia thigari citũ. Koguo security nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwagĩra kahinda-inĩ gaka. Nĩ twaset bilioni 44 cia setwo thĩinĩ wa budget ĩno cia gũtigĩrĩra kwĩna gĩthurano kĩega both primaries orona nginya gĩthurano kĩrĩa kĩnene. Nĩ ũndũ ũguo budget ĩno nĩ ĩrarongoreria thayũ kĩhinda-inĩ gĩkĩ, ĩkarongoreria atĩ mathĩna marĩa mekuo ta ma drought nĩ mamanĩnjwo. Na mũndũ wothe wĩna mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ rĩu nĩ arehagwo kĩgĩna kĩa mbeca o mũico wa mweri nĩ thirikari. Koguo niĩ ndarora ndĩrona atĩ thirikari nĩ arongoria maũndũ mega mũno na nĩ raiyũkia mũndũ ũrĩa ũkoragwo ahinyĩrĩirio mũno ta arĩa mekũrĩa Ruiru constituency. Andũ makao thĩinĩ wa healthcare makoretwo magĩ complain matiratreatwo wega ona hanini nĩ county governments. Okorwo nĩ ta mandagĩtarĩ, nurses, okorwo matiratreatwo wega. Thirikari nĩ yongerera kĩgĩna kĩu na ngahope indo ici nĩ igũteithĩrĩria andũ arĩa me thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ. Nyamũ ici cia gwĩka gaming betting nĩ iroka mũno gũthũkia ciana ta ongataro ngai ũngĩthiĩ Gataka ũkona imwana irathaka mũthenya nĩ ciongerwo duty ya kinya 50%. Nĩ kuga cia arĩa marehaga macini icio rĩ matikota gũcirehe na ngwĩciria rĩu mwana citũ nĩ kuma irabu-inĩ icio. Lakini so far so good. Mimi sina shida. Unajua bajeti ya Jubilee sisi hatuonange kitu ndani ya ile kama ni formality tu. Tuone manufaa kwa mwananchi wa kawaida mara moja. Vile waziri amesema kwamba sasa bidhaa hizi hazitatosha ushuru, hawa wafanyabiashara wasianze kucheza shere tena, kwanza kuingiza gharama zingine ambazo zitapelekea gharama ya bidhaa hizi kuendelea kuwa juu.